Thikũ ya gatatũ Ruguru Rwa Bururi, President William Ruto makaunti-inĩ ya Kameme igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a Masinde Muliro University. Igongona-inĩ rĩrĩ, President atatĩrithĩtie mũbango wa kwarahura iganda na thũgũrĩ ya wenji wa mahiga ma goro, rĩu akĩũria macukuru ma mathomo ma ngathĩ ya igũrũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ mahĩmbĩrie kothi kũguna sector ici. We are looking forward to the universities and other institutions of higher learning being the hub of the development of our human capital, the most precious asset that we have as a nation. And it is my vision that Kenya shall be the country that will provide the most modern, sharpened, and intellectual human capital to serve humanity, starting with our continent. President athiĩte na mbere kuga no nginyagia macukuru ma ngathĩ ya igũrũ magĩrithio makĩria, akĩũria CS wa gĩthomo Ezekiel Machogu aharĩrie mũtaratara wa gũtigĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra, na oho President akĩrutĩra mũkana arĩa makoretwo makĩhahama mĩgũnda ya macukuru. To manage and influence our people in a collectively beneficial manner, we need long-term vision. Each of us as leaders need to understand our society's situation, out of which we are called upon to motivate our people to keep peace and work towards sustainable prosperity. And on this account, I want to ask all our universities, beginning with this great institution, to work with our Ministry of Housing so that we can give you the template and the mechanism for the construction of the hostels that you require to host all our students instead of our students living in deplorable informal areas. Iceera rĩa President gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ, ataaramu wa maũndũ ma kĩũteti makiuga nĩ kadi cia kĩũteti ararĩra, kuna atongoria marĩ na uge mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩ hamwe na Minister mũnene Musalia Mudavadi, Speaker Moses Wetangula na mwandĩki mũnene wa Kotu Francis Atwoli nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩgomana na President. Kwa ihinda rĩrĩ, kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias nĩ gĩcokereirie na itĩna rĩa mbere, President William Ruto akiuga rungu rwa wathani wake mĩhang'o yothe nĩ gũcokereria. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.